Wancho. Rwimbo number 94 twambĩrĩrie service. Onei mohara atuciarwo gatũrũme mũku ũrĩa wĩranĩirwo kĩrĩkĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu Jerusalem, Kristo niwe mũciare, mũmbi wa igũrũ na thĩ, emũharatĩire ũtũkana na araika Jerusalem, Kristo niwe mũciare, arĩithi atwĩrei nĩguo na ithuĩ tũmenye gĩkeno kĩu kĩanyu, getha mũtige mbũri kĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu inai Jerusalem, Kristo niwe mũciare, tũgũikarĩtie mbũri araika matũthumo ya mũhonokia kĩrĩkĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu inai Jerusalem, Kristo niwe mũciare, mwana ũyũ mũtheru niwe ũtwendete ma watigire ũnene nĩguo ketheta ĩno kĩrĩkĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu inai
Yithwe tohorera getawe Thĩinĩ wa mĩoyo itũ Kĩrĩ kĩroko kĩega Nĩtũkũgeria rĩu ĩna ĩ Jerusalem Kristo nĩwe mũciare. Nataka kuchukua nafasi hii kwa wish Merry Christmas and a Happy New Year. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Before to say I wish you a Merry Christmas, I want to appreciate Teacher Rose na kwaya kwa sababu ya kulead that song in a very lovely way. It has been sung so well, imeimbwa vizuri. So I've really appreciated that. Tuwapigie kwaya makofi. So that said, tutaweza sema I wish you a Merry Christmas, and then alafu tukikuja kwako kuna mtu ambaye anasahau nasalimia watu kwa mikono. Still corona bado tuiko na sisi, lakini at least tunaweza salimiana hivi, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. So 1 2 go. I wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 and a Happy New Year. La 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 and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. So kwa wale ambao wanatuangalia online, we wish you a Merry Christmas and God blessings in everything. Mnaweza kaa chini, wale ambao wako na watoto ambao wanahitaji tuwashokore wakuje, and then alafu ili ndiposa tuweze kuwaombea. Na kama mnahitaji envelope, mnafaa kupewa. Ogasharia kanyamoke gamuno yako shokeria ngaingatho sababu ya vile Mungu amekusaidia. Tuweze kushukuru juu yao. Kama unahitaji envelope unanionyesha, and then alafu napewa. Alafu nipewa basket. Nipewa basket RZ. Nipewa basket alafu tuweza kubarikiwa. Wenye wamama ndio wanapiga magoti, alafu wasimamizi atakuwa hapa nyuma. Nipatie gift and Thanksgiving. Mtoto, sister. Weka tu hapa. Hey, jamaa, sasa. Good. Yeah. Mama wanaweza piga magoti and then alafu tuweza but God parents wabaki wakiwa wamesimama. Turogame ithuothe nigetha tuthomerwo Thaburi 127. Turogame ithuothe nigetha tuthomerwo Thaburi 127. Thaburi 127. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova arama miakaga marutaga o wira wa tuhu. Goca Jehova
guca Jehova amenyereire itura murangiri araraga ehugite omana nĩ tũhũ mũgĩũkĩra rũcinĩ na ngekenya ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma mũkarĩaga o irio cia mĩnoga mwendo wake amũheaga o ũguo etoro ciana-rĩ nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova maciaro ma nda nĩ ngerenwa ta mĩguĩ ĩguoko kwa njamba noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩte thiaka wake ũguo ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ wĩ igũrũ wĩkagwo gũkũ thĩ wĩkagwo kũ igũrũ tũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ tũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ thĩinĩ waku gocwo tene na tene. Mwathani honokia atumia aya ndungata ciaku ũyũ kwĩhokete ũtweke kĩhingo kĩa hinya ĩgitĩkarĩrwo nĩkĩo kũrĩ ũthiũ wa thũ ciake. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgwatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonokia atumia aya ndungata ciaku arĩa mararĩ na ruo rũnene na ũgwati wa kũhoka ĩtĩgĩra gũtũma twagũthaitha ithe witũ ũyũrũ nĩ tha atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe matũrĩme athingu na mathiage na mĩthiĩre erekanĩire na maũndũ marĩa wenda mekage matukũ ma mĩoyo yao na ningĩ atĩ makagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira ni ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Mungu tunashukuru kwa sababu ya donation wametoa kwa sababu ya kushukuru juu ya watoto wao. Uibariki Mungu kwa sababu ni Mungu usiyebadilika, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Muende sasa huko and then alafu sasa ndio tuanze section ya service tukiongozwa na leader Jane. Merry Christmas. Merry Christmas. Rekei nĩ tũkwambĩrĩria twĩ page 147 mabuku maya maitũ ma mahoya marĩa merũ. Nake nĩ agaciara kahĩĩ nako nĩ ũgagatua Jesũ nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ. Page 148 Mwathani aroikara na inyuĩ aikare nawe thĩ-inĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani aroikara na inyuĩ Aikare nawe. mũnene wa thayũ nĩ mũciare Ũkani tũmũinamĩrĩre. Rekei tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria rĩu rĩ page 149 hau gatagatĩ-inĩ. Ngai mwene hinya wothe we ũrehaga ũtheri maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ. Nĩ ũĩ indo ciothe cia ngoro citũ, tũtherie na ũtwerũhĩrie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Rekei nĩ tũgũthomerwo maathani na njĩra nguhĩ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Nĩ karatathi namba 100 rĩa 56 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Page 156 hau article 7. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe
na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya ithuothe. Amen. Maathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame ithuothe page 157 tũcokanĩrie. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika yothe. Ũrogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Rekei turore mutharaba tumbure maundu maria twitikitie na witikio wa Nikea page 161. Nejetikitie Ngai umwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtarĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩra mĩmwe na arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira, na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Asante sana, watu wote wakae chini, apart from wale wako na watoto wa kubatizwa na arogamereri. Make sure kwamba mko na old prayer book. Ile makosa ambayo mtafanya ni kuambia mtoto anyamaze. Tafadhali usiambie mtoto anyamaze, because hiyo ni makosa, mpatie apige kelele. Lakini nyinyi make sure kwamba mmenisikiliza. Wakitaka kucheza unamwachilia kidogo, unamfuata. Sio dhambi ukikimbilia mtoto kwa kanisa kumfuata, because that is the excitement ile ambayo Mungu Yesu Kristo alituambia wacheni watoto wakuja, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo tuende kwa page 91 in old prayer book. Page 91 kwa old prayer book. Na nishuria na lazima mnirudishie, especially the godparents. Kwa hivyo kama mna prayer book, I don't know kama inaweza kuwa projected. Page 91 of the old prayer book. The other thing ambayo mnaweza fanya ni kunisikiza, alafu le leaders wana make sure kwamba wako hapo na wako na microphone, and then alafu ile ndipo tuweze kubarikiwa. Na muwe tayari, because tukiamuka ni kuomboka, tutaenda mbio na sitaki ubaki nyuma. Tuanza page page 90. Atarere niokorega shaitani na mawera make mothe na guthi itare na bata, ona mwango wa thino, ona ningie kwerireria maundu tamaya, ona kwerireria kwa mwiri ndokamaro kamerere kana otongorio nemo. Nĩkũmarega mothe. Atiriri niwitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ningi niwitikirie Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, na niaciarirwo na mũirĩtu wetagwo Mariamu, ũrĩa wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na nĩ
nĩ atĩ nĩanyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato na akĩambwo mũtĩ igũrũ na agĩkua na agĩthikwo na agĩikũrũka kwa ngoma, ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩariũkirie akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu nĩaikarie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na atĩ nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩwetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtakathira. Maũndũ maya mothe nĩ ndĩmetĩkĩtie nama. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Ũguo nĩguo ngwenda. Nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru make ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre ĩrekanĩire namo matukũ ma mĩoyo yanyu. Nĩ ndĩrĩkaga ũũ. Rekei tũhoe. Ngai we ũiyũrirwo nĩ tha, ĩtĩgĩra gũtũme atĩ andũ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ watuo hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩgĩra gũtũma atĩ meriria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makore thĩinĩ watuo. Amen. Ĩtĩgĩra gũtũma tũgĩe na hinya, nĩgetha tũhote gũtũũria shaitani kũna, ona thĩno, ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Amen. Amen. Vile tutafanya, tutapewa wimbo na kwaya, and then alafu mutapita ile mlango, unaona ile mlango the other side of the wing, mutapita hapo, and then alafu ndio mpange laini, na itakuwa ni first comes first served. So ni mbio yako itakuokoa ndio mtoto wako abatizwe kwanza, na mumenye mno mtoto akibatizwa kwanza anabarikiwa zaidi. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima, natuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima, natuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. The true ones to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno, woiremaye ona thakame rũũru-inĩ rwake, na kuna kelele nyuma.
we Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woire maĩ na thakame rũĩrĩ-inĩ rwake rwa bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, magabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku, na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mehere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ twana tũtũ tũgabatithio thĩinĩ watuo wamo rĩu tũiyũrwo nĩ wega waku, na tũikarage hingo ciothe twĩ twathiritũ ya ciana ciaku ĩrĩa twĩkũhekete na ĩrĩa thure nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mtoto wa kwanza ni wa Chaledi. Mshike vizuri. Hata kama itaenda kufundisha acha tukufundisha hivi. Aya, yeye. Aya, heiga na kaka letu. Karen Njeri ndagobote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na twĩkĩra rori rwa mũtharaba. Amen. Hayo mengine unapeleka kwa altar, wazazi wanapiga magoti, alafu mnaacha mkishika mtoto. Haya, patieni huyo mtoto jina. Adha Ndongo Wagasha, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na ninakuweka ishara ya msalaba. Haya, aha. Na tasini lazima mfanye semina kufundisha wamama ili watashika mtoto akibatizwa. Shika hivi. Na usimuangushe. Okay, good. Eliana Wanjiko. Eliana Wanjiko na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kuweka ishara ya msalaba. Amen. Arizaya ameleta mjamaa. Unaweza okay, fine. Charles Kirai Wamboi. Charles Kirai Wamboi na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na nakuweka ishara ya msalaba. He's so courageous. Amen. Haya, leta mwingine. Haya, jina? Jaden Thareki Maina. Jaden Thareki Maina. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na nakuweka ishara ya msalaba. Tafuta wipe alafu mwipe. Haya, huyo mwingine aletwe. Habari yako? Mbona hujaibatizwa? Hebu toa mask. Toa kabisa alafu ndio tumwagilia maji vizuri. Ati mbona hujaibatizwa? Sijui. Na ukujaga Sunday school? Tutakuwa kikuja? Kwani uko Mkristo na kata kanisa uko mdogo hivyo? Tutakuwa kikuja, si ndio? Haya, nipatie jina lako. Tuongee vizuri. Iva Nyagodhie. Yvonne Nyagodhie. Wow. Yvonne Nyagodhie Ng'ang'a, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ninakuweka ishara ya msalaba. Thanks. Hayo mwingine? Hebu niambie jina na uniambie kama unakuja kwa Sunday school. Unaitwaje? Usiambie na microphone ya sisi. Lucy Wamboi.
Lucy Wamboi, wow, Kamau. Lucy Wamboi Kamau, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na nakuweka ishara ya msalaba. Chloe Wamboi Kihara. Chloe Wamboi Kihara, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na nakuweka ishara ya msalaba. Hey, jamaa usuti amefika. Habari? Maana hujaibatizwa na uongee ukweli. Ati? Ama unaogopa maji? Na unakuja Sunday school? Aya, na ika happen ya kwamba hujaibatizwa? Sawa. Nikubatiza leo? Aya, niambie jina. Lawrence Njoroge Monica. Lawrence Njoroge Monica. Mwanika. Lawrence Njoroge Mwanika. Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na nakuweka ishara ya msalaba. Amen. Haya, hiyo mwingine? Ulikuwa tu mtaa. Hadi huko ana chance? Kwani what happened? Sababu kwanza mask. Huko ana chance ya kuja kubatizwa? Na unakuja kwa church? Seriously? Kwa hivyo nikubatiza saa hii? Niambie jina. Brian Ndongo Geshoke. Yes. Na uko tayari kabisa? Okay, good. Brian Ndongo Geshoke, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And I put you a sign of the cross. Good. You are a good man. You are a Bidan Ngoge Geshoke. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And I put you a sign of the cross. Amen. Amen. Nixon Dongo Ngoge. Batizo hukuwezaga kuja, kwani uko na shughuli gani? Oh, okay. Sawa. Na umepanda. Sinikuambia kidogo tufanye batizo kwa sababu ya ushukuru. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mtoto ambaye umemfundisha. Asante kwa sababu ya kumwezesha na kumpatia ushindi. We pray God for protection. Na ili nipasa Mungu aweze kukuona katika jina la Yesu. Na this baptism umeletea renewal and strength in Jesus name. Amen. Niambie jina. Nixon Ndongo Ngoge. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. And I put you a sign of the cross. Amen. Wewe mwingine? Monica Ngena. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. They put you a sign of the cross. Amen. Sinigo? Kuna mwingine? Twana toto mwendete mukori, ni inyuwe mwe manage make magathera tajata ota yake warie noguo magathakara manage make akogania amatware
twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, no arutwo a Jesũ magĩtũigĩria, na Jesũ akĩmakania nake akĩra tigania, rekei twana tũkĩkũrĩ niĩ, twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake, nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũkĩkũrĩ niĩ. Bwana asifiwe. Aya, na rĩu rĩ, aciari na arũgamĩrĩri, menyererai atĩ twana tũtũ tũgũtwarwo kwĩ mũbishofu agatwĩgĩrĩre moko, o rĩmwe rĩrĩa tũkahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwĩririe watuo, na ningĩ tũrutwo maũndũ marĩa mangĩ ma gĩthimo kĩa Ngai karĩa kandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Aya, muangalia congregation. I want nderenda go challenge wale ambao wako kwa leadership. Nderenda go challenge wale wako kwa leadership. Because tukiwa Kikuyu, tukiwa Kiswahili, Mondogo to people Sweden, Karanja and the wife, walileta I think watoto 5 na wazazi wao, wakakuja tukawabatiza na tukashukuru, na Sylvester akaleta 4. Unaona saizi RZ umeleta watoto wangapi? Ngapi unawasimamia? Ameleta 2. Jaledi 1. Nani mwingine mzee wa kanisa? So tunataka kushukuru kwa sababu era wadhuri, and especially wazee wa kanisa ambao wanachaguliwa kwa cell groups. Maka make sure ya kwamba kwa hiyo cell group ambayo ile wachagua, wana make sure kwamba wanatafuta watoto huko na wanaleta kanisa waweze kubatizwa, na wanafanya follow up, and then alafu ikifika wakati wa confirmation wanaekelewa mikono. Mzee wa kanisa ambayo haleti mtoto wote abatizwe, haleti mtoto wote awezekelewa confirmation, itakuwa ugwati munene muno na ukatuka irrelevant, kwa sababu sasa hakuna watu ambao unafanya nini, unawaleta kanisa ili ndiposa waweze kunini. Kwa hivyo please make sure kwamba this is something ambayo, because wazee wa kanisa wanasaidiana na mchungaji, kwa make sure kwamba wamefanya evangelism. Kwa hivyo congratulations kama umeleta watoto 5 ama 1. The fact remains ya kwamba umemleta mtu kwa kanisa, because tarehe chaledi vile ako na mtoto 1 na wazazi wake na wale wengine ambao wa familia, hiyo familia tumekuwa na Mkristo. Kwa hivyo you win one, you win a family. Amen. Tumpigie Bwana makofi wakienda kukaa chini. Kũrĩtwo na tũigĩtwo mabũrũri mothe, tũtarĩ twamenya atĩ nĩ twendetwo ũguo, nĩ tũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo, rekeni twana tũkĩkũrĩ niĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Mũthenya wa mũthĩ tũrahotha na bahasha, na koguo athuri a kanitha please hei arĩa matarĩ na bahasha cia kũhotha, na nĩgetha tũcoke tũhothe na tũigue kiugo kĩa Ngai. Ceri ũkĩinaga rwĩmbo rũu gũthiaga naruo na mbere, thiaga naruo na mbere, bahasha ici heanwo cia mũhothi. Mwathani wa twana ũtege matũ maku, na ũigue mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ, na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩkĩre tũthiĩ gwaku matu-inĩ tũtũre nawe. Twana twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, nao arutwo magĩtũgiria, no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina, rekeri twana tũkĩkũrĩ niĩ. Twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we,
niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekei tũne tũke kũrĩ niĩ. Rwĩmbo rwa Christmas nĩgetha tũrehe mbahaca icio tũkĩharĩrĩrie wega kũigua kiugo. Nĩ ũtukũ Tũrũgame. gũkĩrĩtwo thiũthĩ itũũro no Mariamu na Jusufu meroreire mwana mũthaka kumumwana mwega Bwana mwega nĩ ũtukũ gũkĩrĩtwo ũrĩithi mũkĩrio nĩ ũtheri na rwĩmbo rwega ciumĩte oro igũrũ. Kristo nĩ mũkuthi mũkũri are nĩ ũtukũ gũkĩrĩtwo gĩũka thĩ wa mwana ũcio wa igũrũ nĩatũreheire ngoga ciake. Kristo nĩ mũkuthi mũkũri nĩ mũciare. Nĩ ũtukũ gũkĩrĩtwo araika makĩina ngumo njega ya ũreri ũrogĩa kũrĩ andũ othe. Kristo nĩ mũkuthi mũkũri nĩ mũciare. Mbahaca cia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ikũheanĩtwo. Ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ arehe, na ũngĩ ũngĩkorwo na mũhothi ũngĩ aũrehe ihinda rĩrĩ. Ũkani tũkene ũndũ wa Mwathani nĩtũthiĩ kũu Bethlehem. Nĩyo ciarĩtwo mũhonokia witũ. Ũkani tũmũgathe, ũkani tũmũgathe, ũkani tũmũgathe Mwathi Jesũ. Nake nĩ Ngai na nowe ũtheri na ndaregire gũtuĩka gakenge. Iko Mwathani gaka gaciarĩtwo. Ũkani tũmũgathe, ũkani tũmũgathe, ũkani tũmũgathe Mwathi Jesũ. So tunaombea our gift ya birthday na gift anniversary and also kwa wale ambao wamepeana kwa paybill more than next Saturday, na still bado tutakuwa na service kesho. Kwa hivyo najua kwamba Mungu atatubariki. Leo ngai mwene hinya wothe ni ondo wandu ngata ici ciaku ambaye Mungu umewapatia that determination and that faith waweze kukutumikia Mungu. Na kwa wakati huu Mungu wetu wa mbinguni ambaye Mungu umewafikisha mwaka mwingine mpya na ukafungua another chapter in their lives, oh God, and another journey. We pray God Almighty ya kwamba Mungu iweze kuwa ni safari ambayo imejaa neema,
imejaa kibali yako, imejaa peace. Wabariki Mungu kwa sababu ni Mungu usiyebadilika milele na milele. Mwathani, twagohoya negetha urathime ndungata ici ciaku, and especially bearing in mind ya kwamba wako kwa leadership. Wabariki Mungu, wasiwe tu members ordinary, but wawe evangelists, wale watawin watu ili ndiposa waweze kuja nyumba yako. Wabariki Mungu, ubariki wale wamepeana hata kwa paybill, na wale ambao wanatuangalia online. We pray God Almighty ya kwamba Mungu wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mutike mokumye inyue araika inywa temutogerie mwathi wito kuyorogosho o iguru muno okanitomogathe mwathi Jesu mwathani witu twagukungũĩra Jesu hea kwa ũgoci wothe iwe ũhoro ũtuĩkĩte mũndũ ũkanitũmũgathe mwathi Jesu. Mwathani mwigwatha, usibariki Mungu wakati ambapo tunashiriki kwa neno lako, kwa reflect kuzaliwa kwa mwana wa Yesu Kristo. Tunaomba kwamba Mungu tubariki kupitia kwa neno lako, wale ambao wako hapa uwabariki, na wale ambao wanatuangalia online, na wale ambao hata hawana internet na wako kwa masafari, Mungu uwe pamoja na wao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. Bwana asifiwe. So hii service ilikuwa inafaa kuisha 11, kwa hivyo sasa tumeiba 30 minutes. Na pahali ambapo nini kidogo ni kwa sababu ya hizo logistics ya kuanoint na kubatisa watoto. Na kuna wengine ambayo tumestukia kwamba tumekuwa na watoto wengi, kwa hivyo tuna appreciate na tunashukuru. So lakini nao tutamaliza hii service in a few minutes. And then alafu muende msherehekee Christmas. Nataka kushukuru kwa sababu ya God parents. Nilikuwa nimerecognize wazee wa kanisa, but even right now wala ambaye si wazee wa kanisa na wameleta watoto waweze kubatizwa. I want to really appreciate kwa sababu ile kazi kubwa mnafanya. Na mu make sure kwamba mnafanya flow, mu make sure kwamba magatweka ando asio, because leo njari ohoro wama kumaki, and especially the Kiswahili service ambayo tulikuwa na watoto wengi, but still nikastukia kwamba some of them are so new to me, some of the faces. So niwera wa arogamereri ku make sure kwamba wasi letake tu mtu abatizwe alafu mtu anaenda. Wana make sure kwamba wamefanya follow up. Wakikosa Sundays mbili wanafuatilia kwa nini wamekosa church. Tuhemwe, because kutuweka consistent in the church haikujagi automatically, inakujaga through evangelism, inakujaga through follow up. Kwa hivyo sisi, and especially wale ambayo Mungu ametupatia responsibility, tukiake na that follow up. Ukiona mtoto ambao umemsimamia after kama uoni parents for 2 Sundays, because labda pengine one of the Sundays akimiss, labda pengine ameenda mkutano ya nyumba, ya pili labda pengine nini, lakini ikifika ya 3 haukuwe na issues na haukuwe na dhena munene muno. So please to make sure kwamba tumekuwa so dedicated and so committed to that. So hii mwaka sasa ni kuisha inaisha, and we really thank God kwa sababu ile ushindi Mungu ametupatia. God has been so faithful despite ya zile challenges ambayo zimekuwa kwa mwaka huu. But one of the things ambayo na hivyo jana ndio nilikuwa nahubiri kwa Eve service ni kwamba always mwaka mpya ikianza tunafikiria kwamba afadhali mwaka hiyo tofauti na ile ambayo tumetoka. But what I've been thinking and reflecting, na chenye nimekuwa nikiencourage watu
ni kwamba Mungu ambaye ametusaidia in this difficult and complicated year is the same God ambaye atatusaidia kwa ile mwaka ambaye inafanya nini, ambaye inakuja. Because every year iko na challenges zake, every year iko na difficulties zake, but tondongainda shenja ya hakuna wakati Mungu ana change. Hakuna wakati ambapo tunaweza sema kwamba kwa sababu ni season ya baridi Mungu amechange. Hakuna wakati ambapo tunaweza sema kwamba ni season ya jua kwa hivyo Mungu amechange. God doesn't go with seasons. It is the same God, the same yesterday, today and tomorrow and forever. Kwa hivyo tuweze kumtumainia Mungu na this year which is coming. Kwa hii mwaka ambayo inakuja ni mwaka ambayo wa kujitolea kumfuata Mungu in our lives. Na so tulikuwa tuna reflect Matthew chapter 2 verses 1 to 12 ambayo inatupatia uniqueness ya sherehe ya Yesu Kristo. Na one of the things ambayo mwandishi Matthew ameandika hapo, akaguzia mambo ya Bethlehem, a small city ambayo haikuwa inajulikana, but through prophecy tukaambiwa ya kwamba it was prophesied ya kwamba through the birth ya Jesus Christ, Bethlehem in the land of Judah ikakuwa famous for the first time. But also sasa kuna wale ambao walikuwa wamekuja wakibeba manemane kuja kuangalia mtoto ambaye amezaliwa ili ndiposa waweze kusherehekea na waweze kucelebrate. Na kwa wale nao horo osho wa King Herod ambaye alichukua literally na akaona kwamba kwa sababu Yesu Kristo anazaliwa na ni mfalme, then anakuja kunitoa kwa leadership, so arenda kako ni na Yesu Kristo ili ndiposa kusiwa na threat in his leadership. Little did he know ya kwamba how long does it take a young baby kukua mtu mzima na kuchukua leadership. Na ndio unaona ya kwamba selfishness ya leadership haijaanza kwa wale leaders ambayo tuko nao kwa wakati huu. Time memorial imekuwa even in the Bible, and that is why King Herod alikuwa so much beef up. I've never understood change inakuwa kwa leadership. But Yesu Kristo alikuwa different leader, alikuwa ili ndiposa aweze kuleta hope, aweze kuleta salvation ambayo kina Herod na wale wengine hawangeweza kupeana. And also know kwamba through the difficulties zile ambayo tumekuwa nazo, despite no utakuimagine ya kwamba kama haingekuwa the hope ya Jesus Christ tungefanya nini wakati pandemic imekuja na ikatuweka in an awkward situation. Kama sio Yesu Kristo tungekuwa tunafanya nini kwa retrenchment ambayo kuna watu wengi ambao walivutwa na waka experience ile issues ambayo watu wame experience. So Jesus Christ was born so that iweze kutupatia hope na iweze kutupatia direction. You need to understand about ile agony na ile sacrifice na ile difficulties ambayo imepitiwa ili ndiposa Yesu Kristo aweze kusaliwa. So in that particular time tunaambiwa kwamba Yesu Kristo aliweza kusaliwa Bethlehem kwa zizi la ng'ombe wakati amekosa nafasi pahali pazuri pa kusaliwa. So alizaliwa in a sense of humility, and that is why us as Christ followers, we have that sense of humility because our Jesus Christ, since the time he was born, alizaliwa in a very humble way. So to us, the Son of Christ is born, and born anew in our hearts. We take it, we do it renewed. We take it, we do it redirected kwa ile njia ya kumfuata Mungu. Kwa ile ambayo tuna expect in the new year, I know there is hope ambayo Mungu atatupatia. I know there is healing ambayo Mungu atatupatia. I know there is a beginning and a renewal ile ambayo Mungu atatupatia tukiendelea kumtumainia Mungu. And therefore, my brothers and sisters in this particular morning, wakati ambapo tunaenda kucelebrate Christmas, wakati ambapo tuna celebrate baptism ya watoto wetu, let it be a time ambayo roho zetu zitakuwa renewed na tuweze kuembrace ile mwaka ambayo inakuja without any fear. Because naona kwamba in between all this kulikuwa na a lot of fear. Kulikuwa na fear wakati Yesu Kristo alikuwa anazaliwa. The magi wale wameleta manemane walikuwa na that fear kama ata Yesu Kristo atauliwa na Herode. There was a lot of fear. But immediately wakati Yesu Kristo alizaliwa, okay, you that hope because he conquered fear. Na kwa Easter tukiingia Easter ndio sasa tuta preach
ya kwamba even death aliweza kuconquer death, na kwa hivyo hakuna kitu difficult kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo muwe na Christmas njema iliyojaa mafanikio katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and to all. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We get no kinenema. Yeso nyoki rede. Ando the nemaine. Ando the nemaine. Mamu hengoro shao. Mamu hengoro shao. Mamu hengoro shao. Ore. Itheo ito yoriwo nitha twaguthaitha muno twenyihitie wetegere na wetegere ati ithue tuyukie indo ici iria weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciokio kĩmbĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩra wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũtukũ ũcio akũnyariirwo mũgate na arĩkia gwatha Ngai akĩwenyũranga akĩnungĩra ũtu ake akiuga kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa nĩtwo nĩ ũndũ wanyu indo ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ marĩkĩirie ũcio hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia gũgatha Ngai akĩmane akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa yaitire nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherwo mehia ya indo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikere mwathani wakwa ona rĩa ngĩmamũtiga ngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kabara ta madiga ngũrũmagĩrĩre we ona makinya marĩa atĩa njũragĩra harĩ we mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kabara ta madiga ngũrũmagĩrĩre we ndirĩ na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩgĩtoka kuona ndĩna igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kabara ta madiga ngũrũmagĩrĩre we mũrata nawe hanyũka nawe humbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kabara ta madiga ngũrũmagĩrĩre we ngucagia Jesu ngucia mũno nĩ ũnyendete na
ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragia hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, ndwaraga Jesũ thiĩ nawe, ũkũrĩa thiaga tũthiĩ nawe, ndũkanatige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Jesũ nĩngwendete, nĩnjũĩ wĩ wakwa, ikeno cia mehia nĩhutatĩire, nĩwe wangorire na ũkĩhonokia, ngũtũũra ngwendete tene na tene, ngoro nĩ ĩiyũirwo nĩ wendo waku, tondũ we nĩwe wambire kũnyenda, ũkĩndutĩra muoyo waku we mwene, ngũtũũra ngwendete tene na tene, wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, ũgĩcoka kwa mũthamu rabai-inĩ, ũtuĩke igongona mehia makwa, ngũtũũra ngwendete tene na tene. mathĩna maitũ mothe, Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, moritũ maitũ mothe, twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma shaitani, twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Before nipeane blessings, any notice? Kuna urgent notice yoyote? So kuna service as usual because kesho si ni Sunday. So kutakuwa na Kiswahili service, kuna English service na kuna Kikuyu service as usual. Amen. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya wakati ambao tumemaliza hii service. Wewe pamoja na kila mmoja wetu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utupatie Christmas ambayo imejaa blessings zako. Na Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo uonekane katika maisha yetu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hero Kristo rioa riao thingu. Haro modera na eherie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu na kĩokĩra thimũ kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogia na inyuĩ na kĩrogia na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroika na inyuĩ. Merry Christmas. Have a very wonderful time na Mungu aweze kuwabariki. Wimbo ya kumaliza. Asante choir once again. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive our King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs applaud. White fields and floods, rock fields and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding on. Repeat the sounding joy. No more let sin and sorrow grow. No thorns infest the crown. He comes to make His blessings flow. For us the curse is bound, for us the curse is bound.